Mathukuru ma Ndũkĩũmbe hamwe na thukuru iria irĩ rungu rwa makanitha nĩ ciambĩtie meharĩrĩria ma waki wa irathi cia junior secondary iria ikahũthĩka nĩ arutwo grade 6 arĩa magakorwo makĩingĩra junior secondary mwaka ũkĩte. We anoint this ground for the swimming pool. Thukuru wa ACK Memorial ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũrugũrĩtie mĩhang'o ya waki wa irathi ici kũrĩa rĩu mambĩrĩirie kwenja mũthingi. Mwaka ũyũ ũgĩtanywo kũhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 150. Camanĩtie nĩgetha twambĩrĩrie mũthingi wa junior secondary school ya kanitha wa Memorial na turatanya nĩ tũkũhũthĩra makĩria ya mirioni 150. Mwena-inĩ wake mwarimu munene thukuru-inĩ ũyũ augĩte nĩ megũtigĩrĩra thukuru ũyũ wa junior secondary ũrĩ na irathi cia kũigana o ũndũ ũmwe na kũndũ kwega gwa gũkinyanĩria mathomo ma mĩthako kuona no marakuruhanio na CBC na njĩra nene. Tũgũtema mũthingi tũgũkorwo na irathi cia grade 7, 8 and 9 na tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũbangĩte atĩ no tũgathiĩ senior secondary korona swimming toguo mũrona twatema mũthingi wa mwena ũyũ ũngĩ wa gwaka swimming pool na gĩtũmi kĩnene gĩa gũtema tũthondeke swimming pool nĩ tondũ cukuru witũ nĩ ũrageria kũnyita iheo iria cina ciana ngũrani. Already nĩ tũrĩ na ciana iraina music nĩtũgũrĩte instruments cia music na kuona thukuru ici cia Ndũkĩũmbe kũrĩ na itemi inene inyitaga harĩ gũkinyanĩria mathomo, rĩu thukuru ici nĩ ciũrĩtie thirikari ĩmahũre njeki nĩguo kũmateithĩrĩria harĩ waki wa mathukuru maya ma junior secondary. Na wendo witũ nĩ atĩ thirikari nĩ kũrora arĩa marĩ private sector na ciũngano ta kanitha arĩa mekaga maũndũ nĩgetha manyitanĩre na project cia thirikari iria irĩ kuo tohoro wa gĩthomo, na nĩ ihoya rĩakwa atĩ maũndũ maya nĩ megũthiĩ makĩroragwo both maũndũ marĩa devolved na marĩa matigarĩte ma national government. Na waciari nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ yarĩra mĩtaratara mĩega ĩrĩa ĩkahũthĩka na njĩra ya ũiganania harĩ arutwo aya kũingĩra thukuru cia junior secondary guothe bũrũri-inĩ. Mũtaratara ũyũ nĩ mwega, thĩna no ũrĩa tũtaramenya ũrĩa gũgũthiĩ na mbere rĩu after that. Amwe maraiga gũkorwo megũthiĩ secondary gũkorwo kũrĩ day school no ta haha ta thukuru ĩno itũ implementation ĩkoretwo ĩrĩ njega mũno ya CBC. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.